Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa gatandatu ikauga atiriri, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ
Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njethĩ-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Waigera itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waigera itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai narua na ihenya mũtike hũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa.
nĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũndũ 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 umai mwĩthare. Kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ ithuothe tũracemania kũrĩa Shiro tũkĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa mathaa 19 mũraini wa 26 inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo tũmũgoca Mwathani na mana roho. Nake Archbishop John Githiri atũihũrĩre na atũrute na njĩra ya kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ, nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore, ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhĩrwo mathirĩ, nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ĩno ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngaraha mawĩko make na ngamũgoca mũno na ngamwambararia. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ live thĩinĩ wa YouTube channel yakwa, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ ona Facebook twĩ live, na ndiretĩkia ona TikTok no tũrĩgĩkoragwo twĩ live. Jose Gateru nĩ ekũruta wĩra ũcio.
Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Rekei tũhoe nigetha tũrie rũtha, tondũ thikũ icio tũtonanĩte ira no kĩama kĩa Ngai ona kuonana ũmũthĩ. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega, Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai nĩ ndagũtĩĩa tondũ wa tha ciaku. Ũtũiguagĩra tha hĩndĩ ciothe, ũtũrũmbũyagia mahinda marĩ mothe, ũtwaranaga na ithuĩ mahinda marĩ mothe, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ njũĩ wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũnyendete naguo. Wendo ũyũ nĩ wa magegania na nĩ ũngegetie. Ngagũcokeria ngatho nĩ wendo ũcio, tondũ ndũngĩreka nyone ũru ona kana kũgũrũ gwakwa kũhigũke. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Nĩ wendo ũrĩa wendete athuri aya naguo na atumia na anake na airĩtu na ciana. Nĩ wendo wa magegania. Nĩ thengiũ nĩ kwenda andũ aku arĩa wĩthurĩire mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndagũcokeria ngatho mũno Mwathani, tondũ nĩ ũndũmanĩire na ndũmĩrĩri cia magegania. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũnjarĩirie na iroto na cioneki, ngagũtĩĩa na ngakwambararia mũno Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mahithe, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ngĩkwĩra Ngai ũhe hinya na ũhoti, na ũhotithie kũruta wĩra waku ũrĩa ũgũkenagia. Ũhotithie kũruta wĩra waku ũrĩa wendaga. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakenio nĩ ũtugi na ũnene waku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ ti itherũ we nĩwe Ngai witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra niĩ, gũtirĩ Ngai ĩngĩ ngũhoya. We nĩwe Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũheaga security mũthenya na ũtukũ. Ngai ũngitagĩra mĩrimũ-inĩ ĩrĩa yothe ĩgeragia kũrekererio. Ngai ũnjohoraga cioho-inĩ ciothe iria igeragia kuohanwo. Ngai ũndutaga mĩtego-inĩ yothe ĩrĩa ĩkoragwo ĩtegetwo. Ngai ũthikagĩra marima marĩa mothe menjetwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Mĩgogo yothe yaigwo njĩra-inĩ Ngai nĩ ũmĩnjeheragĩria. Ti itherũ wendo waku harĩ niĩ nĩ wendo wa magegania. Ndiramenyete nĩ ũnyendete na wendo mũnene ũũ, no nĩ ngenete nĩ tondũ wa kũguũria na kuonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa marima marĩa ũthikĩire. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ithukĩ iria ũnjehereirie rũgendo-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa cioho iria ũnjohoreire. Mĩnyororo ĩrĩa Ngai ũgathũranĩtie nĩ tondũ wakwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩcemanio ĩrĩa ĩcemanagio mũthenya na ũtukũ. Jehova, o andũ makĩarĩrĩria ũru na rũmena. No nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhandĩte wendo mũnene ngoro-inĩ yakwa. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ wa mwena wakwa. Nĩ ũkoretwo ũkĩguũria nginya maũndũ marĩa mahithe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jehova mũthamaki wa thamaki wĩgocithie, na wĩgocithie na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church. Wĩonanie mũrĩithi ũrĩ tha.
Ngai kigongona kiama uyu ni wira waku, uyu ti wira wa family members, uyu ni wira wa guteithia na wira wa gukwambararithia. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ni thengiu Ngai ni tondu wa mirimu iria tutigithukanitie nayo, ritwa riaku rirwambarara. Ngai kigongona kiamagitira mĩĩrĩ ĩno itu, gitira meciria maya maitu Mwathani, tugitire we uikareire gĩtĩ gĩa tha, we uikareire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tugitire we uthamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ, tugitire. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ti mĩrimũ tutaikĩirio. Jehova Ngai kigongona kiama nĩ tuikĩirio, no ugatuhitha no kagirĩrĩria tukinyĩrĩrwo nĩ mĩrimũ ĩno. Ti mĩtino tutathĩrĩirio, no nĩ thengiu Ngai tondu nĩ tutigithũkanĩtie na mĩtino ĩno. Ngai nĩ thengiu nĩ ndagwĩtigĩra mũno, nĩ thengiu nĩ tondu wa wendo waku, nĩ thengiu nĩ tondu wa hinya waku, nĩ thengiu nĩ tondu wa ũnene waku. Ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha, we Mũrungu ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ti kuohwo tũtohetwo ona nĩmĩ citũ, ona meciria maitu, ona maundu maitu ti gukundikwo matakundikitwo, no we wi Ngai tondu urathi ugikunduraga kuria guothe kuritu urathi ukihuthagia. Jehova ritwa riaku rirogocwo. Ti mitego tutaigiirwo, no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu ni tutegureire mitego yothe. Jesu muthamaki wa thamaki, we uikareire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, uroteo no urwokumio. Ti theru we wi Ngai, ti theru we ni uri uhoti muingi, ti theru we ni uri hinya muingi. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara. We Ngai wa ma, we Ngai uikareire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ni ndakunenehia muno. Ti mĩrimũ tutarathĩrĩrio, no ndũrareke tũnyite, ritwa riaku rironeneha. Ti kuo itarathĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ, no ũgatũthara no ũgatũhonokia no ũndũ wa gũtwenda. We ti itherũ wĩ Ngai, nĩ ndakũgoca rũcinĩ rũrũ na ndakenio nĩ wendo waku Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ti gĩcambio tũtaracambio na ti igenya itaraiganĩrĩrwo, no nĩ ngũgũtĩĩa tondu we niwe waũraga ndungata ciaku tũkuo tũrĩa tũrĩ magigi. Ngakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ngakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha, ngakũnenehia nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ nĩ tondu wa gũtũmana kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ thengiũ nĩ tondu wa kũndũmanĩra, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno we Mũrungu mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Waragia na iroto na cioneki, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ti therũ nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Ndahitha wĩra waku thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũrĩ riri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai ũtũnganaga na ũgacemania na mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, nĩ ndakwĩnyihĩria. Nĩ ũĩ ngoro ĩno, nĩ ũĩ meciria maya, nĩ ũĩ merirĩria makwa, nĩ ũĩ wendi wakwa. Jesu mũthamaki wa thamaki ũrotũgĩra mũno. Mahinda ti mathirĩrĩkĩru, rurumũkia wĩra ũyũ Ngai, rũgamia wĩra ũyũ Mwathani, mahinda matanathira, tondu mahinda ti mathiru. Na tondu ni uri tha na ni uri hoti, kĩgongona gĩkĩ ndakĩneana moko-inĩ maku. Niwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai, niwe ndehokera wĩra ũyũ o ũguo ũnjĩhokeire, niwe ndakwĩhokera wĩra ũyũ Mwathani, niwe ndehokera ũtungata ũyũ Ngai, niwe ndehokera ngoro ĩno, niwe ndehokera mwĩrĩ ũyũ wakwa, niwe ndehokera ũtungata ũrĩa ũhete, niwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, niwe ndakwĩhokera andũ aya Ngai, niwe ndehokera andũ aku, niwe ndehokera kĩgongona gĩaku. We wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, no gũtũũra wĩ Ngai, ũgũtũũra wĩ mũtheru, ũgũtũũra wĩ Ngai, ũgũtũũra ũtĩĩte kiugo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ tondu wa hinya na ũtugi waku. Ũtugi waku nĩ mũingĩ mũrĩithi ũrĩ tha, ũtugi waku nĩ mũingĩ Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai mwene riri, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwambararia mũno.
nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mĩtego ĩrĩa yothe ĩigĩtwo, nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũmĩhithũria, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ andũ arĩa marutaga wĩra wa tũhũ makoragwo makĩrutĩra hitho-inĩ no ũguũragio theri-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Makoragwo makĩrutĩra kũndũ mehingĩire no rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ na mĩgambo yao no tũmĩiguaga. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩcemanio ya nacemanio, mĩcemanio ya ũru, gũgĩthugundwo ũru, gũgĩthugundwo rũmena, gũgĩthugundwo rũthũũro, tũtiarĩ ho no Roho waku Mũtheru akoragwo ho. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa kũguũria. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa igũrũ nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Ũthĩnjĩri ũyũ nĩ waku wĩgocithie naguo. Ũthĩnjĩri ũyũ nĩ waku wĩonanie igũrũ rĩaguo. Ũtungata ũrĩa ũhete nĩ waku wĩonanie igũrũ rĩaguo. Jesũ mũthamaki wa thamaki ndũrũaga na ũthĩnjĩri waku, ndũrũaga na wĩra waku Ngai, ndũrũaga Ngai kĩgongona kĩama no tugi waku. Ndenengera na moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Ngai ngĩkwĩra nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndenengera na moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha ngĩkwĩra nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha iria ũnjiguĩrĩire, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha iria ũiguĩrĩire kĩgongona, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩtego na ĩrĩa ĩigirwo kuma Sunday, nĩ thengio nĩ kũmĩtegũra. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, aya marũgamaga mwanya-inĩ mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wa gũthaithana, aya matarĩ ũhinga makĩhoera ngoro ĩno yakwa, aya matarĩ ũhinga makĩhoera kĩgongona gĩkĩ, ndamambararia na kũrĩ we Ngai. Nĩ thengio nĩ kũhe itugĩ, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio nĩ kũhe anabii, nĩ thengio nĩ kũhe arutani, nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, na nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnyenda, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndirikana, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtaũku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ hinya waku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndeiga moko-inĩ maku Jehova, ngĩambararia moko makwa na igũrũ ngiuga wĩ mũtheru, na ngiuga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ na wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38
kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah.
aromũrathima mũno, na Ngai witũ amũteithie mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũhotanĩre. Mwĩ karibu sana na mũigue mwĩ harĩa o hagĩrĩire mũndũ, na Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa ũgũta, na kwĩ hĩndĩ twathomete na inyuĩ ũhoro wa ũgũta, na ngĩmwĩra ũgũta wa mũndũ wa Ngai, Saitani ndatũmaga agent yake, niwe wĩrehage. Saitani akĩenda kũmaĩrĩria kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ndatũmanaga. He wĩra ũrutagwo nĩ mũnene, na he wĩra ũrutagwo nĩ anyinyi ake. Roho wa ũgũta ũkĩrehwo igũrũ rĩaku, nĩ Saitani wĩrehage. Na nĩtũkwenda tũhoe Ngai mũno atwehererie roho wa ũgũta, na nĩtũgũcoka tũmenye ũhoro wa roho wa gwĩtua. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta roho wa gwĩtua. Roho wa gwĩtua nĩ ũgwati mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũgũta nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai nĩ atũteithie na atũhotithie tũthenge ũgũta-inĩ wa wĩra wa Ngai, tondũ andũ nĩ maragũtara, andũ nĩ maramaĩrĩria, na andũ nĩ marakua ngoro. Tigai gũkua ngoro nĩ wĩra ũyũ, na tigai kũrwo nĩ hinya nĩ wĩra ũyũ. Na ndũgecirie wĩra ũyũ rĩ nĩ smoothies iria mũnyuaga mũkawa. Ti wĩra smooth. Roho wa Ngai nĩwe ũtũmaga wĩra ũyũ ũgacĩre, na nĩwe ũtũmaga wĩra ũyũ ũtuĩke smooth. Bwana asifiwe sana. Ndũkagĩe na roho wa ũgũta wa mahoya ihinda rĩrĩa tũrĩ. Ndũkagĩe na roho wa ũgũta wa ũtungata ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ihinda rĩrĩa tũrĩ. Na ndũkagĩe na ihinda rĩa gũcoka na thutha, gũcokera arĩa mararega ũhoro ũyũ. Thiĩ na mbere. Nĩ ũgũthiĩ ũkore angĩ mawetereire na magwetereire na hau mbere. Bwana asifiwe sana. Arahũkai tondũ kĩroho-inĩ mwĩ toro, wĩra-inĩ mwĩna ũgũta. Bwana asifiwe sana. Mũrorete kũmenyera kĩgongona kĩa Ngai, no ngĩmenyera kĩgongona kĩa Ngai gĩtuĩkaga karoti harĩwe, gĩtituĩkaga kĩrathimo. Ũngĩmenyera wĩra wa Ngai, kana ũmenyera mũndũ wa Ngai, ũkoragwo wĩ karoti-inĩ yaku wĩ wiki. Ũguo menyerera mũno ũhoro wa ũgũta wa mahoya. Menyerera mũno ũhoro wa ũgũta wa ũtungata, tondũ ũtũmanĩirwo nĩ ndamathi yayo na mũcurukani na rĩtwa rĩngĩ Saitani. Andũ nĩ maninĩirwo wendo, ũkaiguaga ndũrenda, ndũrĩ na wendo,
ukaiguaga hena wendo tari naguo. Tiga kureka Saitani witagwo kimunya amunye ngwataniro yaku na Ngai, amunye wendo waku na Ngai, arekererie roho woguta thiini waku uremagwo ni gwitigithukania na mauru mothe ma Saitani. Tiga uguta. Kwĩ ihinda rĩa gũkoma na kwĩ ihinda rĩtarĩ rĩa gũkoma. Kwĩ ihinda rĩa kũhurũka na kwĩ ihinda rĩa kũruta wĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa wĩra na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa ũtungata wa Ngai. Ciũria icio nyingĩ andũ makoragwo nacio nĩ matigane nacio. Ũritũ mũingĩ ũcio andũ makoragwo naguo nĩ matigane naguo. We wimenye na ũmenye nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Na ũmenye we nĩwe wĩtĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai aromũteithia o harĩa mũndũ akomete arahũke, tondũ nĩ wahona na nĩ wona harĩa ũhĩtĩirie. Na ndakwĩra roho ũcio wa kũgonderera ndũrehagwo nĩ agent cia ndamathia, nĩ Saitani ũrehage igũrũ rĩaku na agagũkuithia kamũrigo ka ũgũta. Nĩ mũgũte ciondo cia ũgũta, nĩ mũgũte tũmĩrimũ tu ũgũta nigetha mwarahũke. Na Ngai agũteithie mũno, na Ngai akũhotithie mũno, tondũ rĩrĩa ũtarĩ mahoya-inĩ kũhobanĩrio nĩ kũhũthũ, kũnyitwo mĩgwate nĩ kũhũthũ. Rĩrĩa ũtĩiguĩte mĩtino no mĩingĩ, mĩrimũ no mĩingĩ, maruo no maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo menyerera, tondũ we nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo. Niĩ nĩ niĩ thurĩtwo na nĩ niĩ nyamũrĩtwo. Wĩĩtĩkie na uge nĩ warega roho wa ũgũta wĩra-inĩ wa Ngai. Roho wa ũgũta wĩra-inĩ wa Ngai uga nĩ warega. Nĩ ndarega ũgũta wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ndaregana na roho wa ũgũta wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ngwĩciragia kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahũme. Ũhũmaga nĩ gũteng'era. No ũhũmaga nĩ gũteng'erio. Ũhũmaga ũgĩteng'erio nĩ maũndũ maku, no ũkĩhiũha nĩ tondũ wa maũndũ maku. O ũguo ũteng'eranagia na maũndũ maku, no ũhũmaga nĩ maũndũ maku. Hũmaga ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Hũmaga ũgĩtungata Ngai, tondũ maũndũ maku maticerithagĩrio. Maũndũ maku ndũcerithagĩria, no wĩra wa Ngai nĩ ũcerithagĩria. Mahoya nĩ ũcerithagĩria, ũtungata nĩ ũcerithagĩria. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũregane na roho biũ wa ũgũta, tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho andũ metoro. Na niĩ ndikũmwĩra mwĩ mahoya-inĩ. Na ndũkahoe mahoya ceremonio. Ndũkahoe mahoya ma cover-up. Na nĩ tũrĩtangathaga haha ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Kana tũgatangatha haha ũhoro wa mahoya. Wĩna rũtha rwa kũũria Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ na mahoya maroimana na kũrĩ andũ,
nĩ tondũ wa kwĩhitha. Tondũ no ngĩhũra thimũ harĩ tũndũ tũingĩ mũno thomete na thomaga na ngamenya. Ũnjĩre Bishop ndirikana na mahoya, ngũkwĩra nĩ ngũkũhoera, no ndũrĩ nama nĩ ngũkũhoera. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ. Nĩ harĩ mĩrigo ũgwĩkuĩra. Kĩrĩma-inĩ mũndũ ambataga wiki, ti kwambata mwambataga, nĩ kwambata wambataga. Wĩmenyerie gwetha kamũthĩgi gaku wĩambatagĩre kĩrĩma wĩ wiki. Wĩmenyerie gwetha kamũtirima gaku wambate kĩrĩma wĩ wiki. Tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mekũhakithio nyaurangi mũgĩciria mũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya, mũgĩciria mũrĩ kĩhunjio-inĩ, mũgĩciria mũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe. Kũrĩ andũ aingĩ mũno megũkamithio nyau na itikiuma kĩndũ. Ngai arondeithia na amũteithie. O ũguo tũbuataga kiugo kĩa Ngai, o ũguo tũthomaga kiugo kĩa Ngai nawe, na Roho wa Ngai agatũtaũrĩra nawe, o ũguo twaranaga na Ngai kiugo-inĩ gĩake, twaranaga na Ngai nginya mahoya-inĩ na ũtungata-inĩ. Ndũkarũmĩrĩre ta ndegwa. O ta ũrĩa ũtangĩrũmĩrĩra kiugo pastor, to rĩu nĩ ũkũranĩte na nĩ ũmenyete. O ta ũrĩa ũtangĩrũmĩrĩra kiugo archbishop, o ta ũrĩa ũtangĩrũmĩrĩra kiugo kĩna reverend, o ta ũrĩa ũtangĩrũmĩrĩra kiugo evangelist, ũguo rũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai nginya no ũtungata wa Ngai. Rũmĩrĩra thamiri yaku, rũmĩrĩra thamiri yaku. Nĩ kũrĩ maũndũ matuagwo ta meho na matirĩ ho, no nĩ andũ magakuithio mũrigo tondũ wa ũhinga. Na nĩ ndĩmũthomeire kiugo kĩa ũhinga mũno. Nĩ kũrĩ na ũhinga wĩkuo ũtungata-inĩ, nĩ kũrĩ na ũhinga wĩkuo mahoya-inĩ, nĩ kũrĩ na ũhinga wĩkuo nyĩmbo-inĩ, no ũraga kũguũrĩrio ũkagwo mwena ũrĩa waigua kwĩna ũhoro, ũgathiĩ rũgũrũ rũrĩa igua nĩ kũretanwo, tondũ thamiri yaku nĩ nguo, ndĩrĩ muoyo, tondũ nĩ ũgĩte na ũgũta wa mahoya, tondũ nĩ ũgĩte na ũgũta wa ũtungata. Ta tiga ũgũta wa gũtungatĩra mwĩrĩ ũyũ waku, tondũ ndũngĩhota kwarĩria mwarĩ wa ithe wanyu kana mũrũ wa ithe wanyu ũtambĩte kwarĩria ciĩga ciaku cia mwĩrĩ, ũtambĩte kwarĩria mwĩrĩ ũyũ waku. Andũ maratongorerio nginya thamiri ciao rĩu, ũgakontrollerwo your conscience, which is very wrong. Na nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũndũ ũcio. No ũngĩikara wĩiguĩte, ũngĩikara wĩtaũkĩtwo, ndũbatiĩ gũkontrollerwo thamiri yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩmũrutĩte ũhoro wa maruga, ti maruga mothe mathiagwo. O ũguo no ũguo, ti ciathĩ ciothe ithiagwo, ti mĩcemanio yothe ithiagwo, ti ngurubu-inĩ ciothe cia mahoya ithiagwo. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Mũndũ ũrĩa Ngai agũteithia gũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩmwe nĩ ndanahoithia andũ mahoya mohinga. Twĩ Gĩthũrai 45.
ngamera twihinge kuria na kunyua no wira wa mani atiriri na ndana muherugano ru nie ndiri uhoro-ini ucio wa kwihinga ndiraria donati na iria bagiti igiri ngacoka ngaigua ndihurite miromo ni mimero kana miromo na hindi yo hakithiria andu a Ngai nyaurangi uhakithiria urutithiria andu wira muru Ngai ni anjariria tuingira mahoya-ini ma thiko 7 ni mahoya macio ni manduraga ona andu acio ni ndimaiguagira tha na kira Ngai andekere muno tugathie thiko ya mbere ya keri ya gatatu kagarega kioski-ini kari hau ngaikira ku ngaria donati tainya na Maria Meri hindu andu a Ngai metanire kuria kanitha-ini to matiramenya no thikagiririe muno ngiaria statement ngwiraga ndikagia ngundi ta nguhura ruhuho. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie hindi twi thiko ya gatatu na mutongoria wanyu ni arire Donatinya na Maria Meri avulare na ihenya na no uito tondu ni uramenya na ndureka undu mwega na kamutumiro igite kioski hau kanitha-ini Ngai ni ateithirie kairwo hamwe na indo ciothe githio nako tige kuhinga andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukirikiriria ukagera kuria cabaci irugagwo na andu mamerire ni Ngai ugire no Ngai uyu ndarakuhe hinya wa kuhota kumiriria ng'aragu tondu andu ni matitikithitio maundu maingi muno. Ndirerire mundu umwe urajereire ira wabici tamwira riu ona ciungano cia tangatho cia prayer and fasting kana cia gutungana nigetha twike undu fulani uragia Ngai kana undu uci Ngai wi undu-ini uyu Ngai wi mahoya-ini maya Ngai uri utungata-ini uyu. Bwana asifiwe sana. Watangatho mandiri prayers Ngai wi undu-ini uyu wi mahoya-ini maya manjikiire atia ni matumite ngie na hinya. Bwana asifiwe sana. Tondu ahunjia turi oge muno ungenda gukabarapo kaingi ni ukabarapaga na prayer and fasting nigetha andu mamenye we wi Ngai-ini muno na mamenye we wi mwagiriru muno. Ithwe toe gukabai alafu ni toe gukabana na nie ndiri urutani-ini na toni roho wa Ngai urekagiriria urutani kwaya gukorwo kwi ngoro i haha isemetwo na njira cia mithemba mingi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha na nikionaga itua ria rithi ituiro ria rithi ligakorwo riri iritu muno ligakorwo riri iritu tondu ni metikagio o uria moiga. Ngai ni akoragwo mahete gwitikirika o uria mundu oigaga thikiririo na akarumirirwo. Ngai ndakanareke ndimuingirie mahoya-ini mohinga ndimuingirie utungata-ini wohinga. Ngai ndakanareke ndimukuithie mirigo miritu itekuigirira ona kiara giakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke ndimwire uria gutari ngoro yakwa ikimenyaga ndireka uguo ndihithe na nijaga kwihitha niki tondu ndiri mwega na ndimira kaingi nie tiga ni Ngai ri nie ndiri o mundu tiga ni tha cia Ngai ri ndiri o mundu
ona wetiga nĩ tha cia Ngai ũkĩrĩ o mũndũ. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ maandĩko tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa ma, kwanja maandĩko moigĩte ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Andũ maneciria atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, mĩrigo ĩrĩa tũtitikithagio no ya mbeca tu. O mũhunjia akĩenda gwĩtia sadaka, nĩ tũtitikithagio nginya mĩrigo ya ũtungata ya cover-up. Na nĩ mũgũkĩra Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ tũtitikithagia andũ ndĩikie ho, nĩ tũkuithagia andũ mĩrigo mĩritũ tukigeria kwĩhithania. Nĩ tugeragia kũhoithia andũ biũ, tuingĩre mahoinĩ biũ tũhoe biũ, tukĩmonia tũrĩ ahoi na tũrĩ ahunjia. Nĩ tũhĩtithagia andũ a Ngai. Tona mbeca tu tũmũhĩtithagia, ona ũtungata-inĩ nĩ tũhĩkithagia andũ a Ngai. Ngai ũrojiguĩrĩra tha. Na ndeciria ũhoro ũcio nĩ ndakaraga mũno nĩ mũtumia ũcio waigĩte tũndona atĩ hau kanitha-inĩ. Ona okorwo nĩ airwo kiosk kũguo kĩrĩa kĩoywo ũguo gatariĩ gakĩigĩrĩrwo rori-inĩ, tondũ nĩ tũtũ twa Coca-Cola. Gakĩoywo gakĩiywo tu kwagĩũkĩra gĩkora rũcinĩ hatigũthario gatharirio. Kairwo na gagĩthio nako na indo ciothe. Bwana asifiwe sana. Tarora ũrĩa ndatitikithĩtie andũ a Ngai mũrigo. Na hĩndĩ ĩyo mwĩna ũndũ ũrĩa mũrahoera, no we ma nĩ ũrĩire, ona ndũrĩ kũu, ngoro yaku ndĩrĩ kũu, ũrenda kũmonia ũrĩa we wĩ player warrior, ũrenda kũmonia ũrĩa we wĩ mũhoi Ngai, ũrenda kũmonia ũrĩa we wĩhingaga maingĩ. Oi, nĩ tũtitikithĩtie andũ mĩrigo mĩritũ to ya maruta tu, nĩ tũtitikithĩtie andũ mĩrigo mĩũru. Na andũ a Ngai manyite na maigue. Ngai ũrondeithia ona ũtungata-inĩ ndikana kũithia andũ mũrigo mũritũ, atĩ ngĩgeria kwĩhithania, ngĩgeria gwetha bĩba kũrĩ andũ, ngĩgeria gũ-seek sympathy harĩ andũ, mone ndĩrĩ o Ngai-inĩ na ndigwĩte na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. No ngoro-inĩ nĩ ndĩramenya ũguo tiguo gũtariĩ. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Mathayo 23 maita maingĩ mũno nawe, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai. Tũthomete biũ, no ndahumburia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũhinga. Andũ nĩ marĩ na ũhinga ũtungata-inĩ na nĩ maratitikithia andũ a Ngai mĩrigo mĩritũ. Andũ nĩ marĩ na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai na nĩ marahakithia andũ nyaurangi. Andũ nĩ marageria kwĩhitha mũno ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha moneke marĩ andũ a bata na marĩ o raini-inĩ cia Ngai. Nĩ tũrageria, ona niĩ no ndĩrageria kwĩhitha mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 23 mũraini wa 25, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũtheragia, haha ũnyite mũno, nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ-rĩ ciyo irio tu nyani no hahanyi. Tarora, ndatheria mĩario ya rũrĩmĩ ĩrĩa ĩronekana ĩrĩa ĩraiguo, no ngoro-inĩ thĩinĩ-rĩ
kuihurite otunyani no hahanyi ni muwi ni mugutera iheo cianyu maundu-ini mamwe tondu wa kwaga kuria Ngai kiuria. Mwathani wi rugendo-ini ruru rwa mahoya mutungatiri no igatuhoe na tuhinge kuria no kunywa thiku 200 kana thiku 100 kana thiku 40. Ngai wi undu-ini uyu kai muri na haroi inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ no thĩinĩ rĩ cio irio tunyani no hahanyi. No ũrarĩrio kiugo gĩkĩ akorwo tinie ta mũrĩithi ĩka kiugo gĩkĩ tarĩ gĩakwa ũmũthĩ ĩka ũmũthĩ tarĩ niĩ Roho Mũtheru wa Ngai arahunjĩria. Bwana asifiwe sana. Ng'endo ciothe irathio gutiri mundu wa Ngai wanathie rugendo akera Ngai akaga kwira Ngai atwarane hamwe nake. Kai muri na haroi inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ no thĩinĩ rĩ cio irio tunyani no hahanyi. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ti ng'endo ciothe irithiagwo tũrĩthiaga ithuĩ nĩ tũrĩũragia Ngai kĩũria. Mwathani wĩ ũndũ-inĩ ũyũ kũria Ngai kĩũria ti mehia ona okorwo ndũĩ no gũka no kũnĩkwo na kiugo etererai tondũ rĩrĩ Roho wa Ngai aguragia nginya maũndũ marĩa mahithe. Roho wa Ngai witũ aguragia nginya maũndũ marĩa makunĩke. Na rĩrĩa Ngai witũ ekĩra mũrigo ũyũ wa kiugo gĩkĩ thĩinĩ wakwa ndaigua ndohoka ũndũ-inĩ nyuma thĩinĩ waguo ngĩrĩrĩra ngoro cia andũ a Ngai ngĩthaithanĩrĩra ngoro cia andũ a Mwathani. Gĩkombe rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ kĩrutaga? Thani rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ĩrutaga? Githĩ ndĩkĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ nyũmba-inĩ ya mũndũ metha-inĩ ya mũndũ? No rĩrĩ ona we ũtangĩkĩiguo gĩkena ũngĩcera gwakwa ukore gĩkombe kĩrĩa ngũnyuaga nakĩo nĩkĩo ndagwĩkĩrĩra cai ona no wage kũnyua nĩ kwanja ndiendaga mĩtugo ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ona kana nĩ mũtumia kana nĩ mwana kunywa na gĩkombe yako teka mata nĩ mamenyeranire niĩ ndirutaga wĩra ũcio nĩ ndagaga hiyo nakataga kabisa. Gĩkombe gĩkĩ gĩkũnyuaga rĩgĩthĩ tu mũtumia wake kũnyua nakĩo nake mũndũ nĩ anyue na gĩaka ikombe nĩ nyingĩ Kenya. Gĩkombe gĩkĩ githĩ ti mwana wake kũnyua nakĩo nake ndanyue nakĩo. Bwana asifiwe sana. No ndũkĩinyue na inyuĩ mugaga nĩ loving atĩ nĩ maraveri we niĩ ndiĩkaga ũguo. Ona thani ndingĩrĩra thani ũkũrĩagĩra. Ona ũngĩkorwo ũyũ wakwa wa ngoro niĩ njaragia kĩrĩa kĩ ngoro. Mwathani arogocwo. Wacha niwekewe kwa sahani yangu. Ũcio nĩwe gĩthirĩ wa Waithĩra. Mwathani arogocwo. Gĩkombe gĩkĩ angĩkorwo we ndũngĩkena rĩ ũkĩnengerwo ũkĩnyuĩrĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ ona kĩngĩhurwo na igũrũ gĩtherere na thĩinĩ ti gĩtheru rĩ ũreciria gĩkombe gĩkĩ gĩtitariĩ ta ngoro ĩyo yaku. Mwathani arogocwo. Gĩkombe gĩkĩ rĩ thani ĩno rĩ
twaringithanio nayo niki umuthi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige gũkũithia andũ mũrigo wa ũhinga ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno. Kei ndige kũmũgaĩra ũhinga. Kei ndige. Rekei ndige kũmũgaĩra ũhinga. Ngĩmuonagia nĩ ũtungata-inĩ tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Kei ndige kũmũtitikithia mĩrigo ya mahoya. Nigetha nyoneke ndĩ mũhoi. Kei ndige. Kei ndige kũmũtitikithia mĩrigo yo maũndũ matiganĩte mohahani. Na maũndũ mangĩ maitho-inĩ ma Ngai nĩ ceremony. Ngai aronjiguĩrĩra tha ndikanarutithie andũ ake wĩra mũru. Ndikanarutithie andũ ake nĩ tondũ wa ũhinga wa kũgeria kwĩhitha. He hĩndĩ mwĩhokire mũndũ akĩina mũno akĩrũgaga mũno. Andũ makiuga hĩ mũndũ ũcio ti mũini. Mũndũ ũcio nĩwe ekũrũgaga. Ngĩmera ũcio nĩ ũhinga. Harĩ ũndũ arahitha thĩinĩ wake, ngoro yake ti theru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai arothengia ũhinga ũtungata-inĩ. We nĩwe ũngĩruta ũira. We nĩwe ũngĩrutĩrwo ũira. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie mũno tũrĩ arĩithi na tũrĩ athĩnjĩri tũtige gũtitikithia andũ aya mĩrigo mĩritũ ya ũhinga mũtheri. Atĩ kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ-rĩ ciyũire ũtunyani na ũhahani. We Mũfarisai ũyũ mũtumumu, we Mũfarisai ũyũ mũtumumu, amba ũtherie gĩkombe na thani na thĩinĩ, nigetha ona igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei arĩithi matige kũrĩithia na ũhinga, nigetha marĩe na manyue, kana nigetha mendwo. Andũ aingĩ nĩ kwenda marenda kwendwo nĩ andũ ariũ na arĩ ithe witũ. Marenda gwĩtwo Kamau Mwĩnyihia na Gĩthiri Mwĩnyihia. Marenda gwĩtwo ũguo Gĩthiri Mwĩnyihia, Gĩthiri Mũhoi Ngai. Aca, na nĩ ũhinga mũtheri ngoro-inĩ yaku. Nĩ ũhinga mũtheri. Na Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ athũire ũhinga. Jesu nĩ athũire ũhinga, rekei ndĩmwĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũruti ũndũ wĩ haha thĩinĩ wa Mathayo 23:27. No thikĩrĩrie mũno. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũhanaine. Ta thikĩrĩria, mũhanaine na kĩ? Na mbĩrĩra. No thĩinĩ wa mbĩrĩra-inĩ ici, igũrũ cierũhĩtio na mũnyũ, ona ithondekagĩrwo tũturaco twega mũno
twa mutharaba na ikandikwo hau sunrise, sunset, kindu githaka muno. No kiria kiaigirirwo ihua riu na kiria giothe kiahuthira mbeca icio ni igunyu na ngomba cia tiri, ni igunyu ciekuo. Bwana asifiwe sana. Ucio ni uhinga kugamia mbirira. Kai muri na haroi inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici nĩ gũkorwo mũhanaine tamaka ũgĩtwo mbĩrĩra nĩ tondũ wa ũhinga. Niĩ ndikwenda ũhinga Mwathani ihonokia. Ngai wakwa njehereria ũhinga ũrĩa ingĩkorwo naguo igũrũ rĩa kanitha waku na igũrũ rĩa andũ aya. Ũguo Ngai arũthĩrĩria mũndũ wĩna ũhinga ona gatariĩ ta mũndũ mũkuũ. Ngai witũ arũthĩrĩria mũndũ wĩna ũhinga ona gahana ta mbĩrĩra utaranagĩrio na kaburi kũrĩa arogi mathiaga kwarahũra ngomi na maroho. Na nĩ ũhinga tu. Bwana asifiwe sana. Ndũrona kĩndũ gwati ta ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ati kai muri na haroi inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ iria cionagwo irĩ thaka, ariũ na arĩ ithe witũ cionagwo irĩ thaka na igũrũ, no thĩinĩ ciũrĩte mahĩndĩ ma andũ akuũ na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Haleluya. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũhinga ũhananĩtio na mbĩrĩra. Na ndũrona kĩndũ kĩũru ta ũhinga. Ũhinga ũhananĩtio na mbĩrĩra. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ mbĩrĩra ĩno rĩ ĩgemagio na mũnyũ, ĩgakwo na mahiga ma goro tũraco, na ĩgakwo na mahiga mathaka mũno, no thĩinĩ nĩ mahĩndĩ ma andũ akuũ mekuo na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Ũguo nĩguo ũhinga ũringithanĩtio. Na tigai ũhinga andũ a Ngai. Atungatĩri tigai ũhinga. Tigai kũrutithia andũ aya wĩra mũritũ. Tĩ nĩgetha muoneke nĩ inyuĩ mwĩ raini-inĩ. Nĩ thĩna waku. Niĩ mahinda marĩa ndĩrateng'erania namo rĩu nĩ makũruta andũ kiugo kĩa Ngai. Na rĩkorwo kwahota kuoneka mĩoyo ĩrĩ garũrũke. Na rĩkorwo kwahota gũkorwo kwĩ mũndũ ũkũhũndũka. Oimoime njĩra ya ũhoro akindĩria ahũndũka igareke ngindĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kiugo kĩu nĩ kĩa ndathima. Na rĩkorwo kũrĩ ngoro ingĩkĩra hinya ikindĩrie wega-inĩ wa Ngai. Na rĩkorwo kũrĩ ngoro ingĩgĩa na hinya yuma ingĩrĩ ũgwati-inĩ yage kũingĩra ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũhũrĩte biashara na meciria manyu tukigeria kũmũprove wrong na ndĩmuonie ndĩrĩ o mwega na ndĩrĩ o raini. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na ndikanatungate kĩgongona gĩkĩ na ũhinga, ndikanagũtungatĩre na ũhinga, na Ngai andeithie. Ngai wakwa ndeithie ndikanagũtungate na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Na ndikanakwĩre ũndũ wa gũkũhenereria tĩ nĩgetha ũtũre woro-inĩ ndũkoime wenda kuma umathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ndingĩgũthaitha ũikare na ũhinga nĩgetha atĩ ndũkae gũthama. Niĩ ndirĩ kambĩni ndĩreka, ndirĩ gĩtĩ ndĩrenda. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ndĩrenda nĩ ngoro yaku. Kĩrĩa ndĩrabatario nakĩo nĩ meciria maku na ma mũndũ ũcio ũngĩ wĩna hau nja. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ kanitha-inĩ ti gwa ithurano. Nĩwona iti ici ithuranagwo chairman,
secretary, treasurer. Ugu tiguo kanitha wa Ngai wakagwo. Na bara yambagĩrĩria hau. Bara yambagĩrĩria hau. Niĩ ingĩheo gĩtĩ ta gĩa treasurer ndingĩoya. Ona ingĩheo gĩtĩ gĩa chairman ndingĩoya, ke njikare ndĩ mũhunjia. Atĩ na chairman wa development ndingĩoya. Nĩ kwĩyamba mũtharaba igũrũ. Tondũ wohinga ũrĩa ũkoragwo na atongoria aya. Tondũ wohinga ũrĩa ũkoragwo na machairlady, ũrĩa ũkoragwo na machairman, ũrĩa ũkoragwo na matreasurer. Na gĩkwĩra kwa niĩ ndĩ mũtheru. Kwanja ũkiuga mũndũ kwa niĩ ndĩ mũtheru ndĩ mwega. Uma uinuke ũkarĩ ũkorwo nĩ ũkwĩhingĩte. Bwana asifiwe sana. Kai muri na haroi. Inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra cieruhĩtio na mũnyũ. Tamaka ũhingo kĩhananio na mbĩrĩra iria cieruhĩtio na mũnyũ. Eherio hinga thĩinĩ waku. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Eherio hinga thĩinĩ waku. Eherio hinga thĩinĩ waku. Na ndũrona kĩndũ ũgwati ta kĩgongona kĩanagĩa no hinga kĩgongona-inĩ. To hinga wanehanda kĩgongona-inĩ. Ndũrona kĩndũ ũgwati ũguo. Ndũrona kĩndũ gĩthĩna to gĩtongorio nĩ mũndũ wĩna ũhinga. Ona to kĩhunjĩrio nĩ mũndũ wĩna ũhinga koiga hai na pastor witũ nĩ arĩ gathĩna handũ. Pastor witũ rĩ ndoimeranagia ngoro. Ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Ona angĩkũrathima ndũngĩrathimĩka. Mũndũ ũcio wa Ngai rĩ nĩ arĩ kanyama. He ngoro atarĩ ya mũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ ũcio wa Ngai rĩ nĩ arĩ kaũndũ, nĩ arĩ kahari. Na we wĩ kahari we gĩthire. Gĩthire wa Waithĩra wĩ kahari we. Mũndũ wa Waithĩra wĩ kahari. Nĩ andũ a Ngai warĩra ng'ũrũ. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai wahanda no hinga. Bwana asifiwe sana. Ngai ndeithia ndikanahande hinga kĩgongona-inĩ. Na arĩa marĩhandaga hinga ũkandigithũkania nao. Tanjĩra kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩonwo kĩhana mbĩrĩra nĩ Ngai. Tondũ rĩrĩ mũrĩithi ũrĩa wĩkuo rĩ akĩrĩ mũndũ wa ũhinga. Tanjĩra mũgĩcirie nĩ moko ndĩrambararia ndĩmũrathime na ndĩmũhoere. No igũrũ rĩrona ĩno nĩ mbĩrĩra. Ũtheru wa Ngai ndũroneka. Ũthingu wa Ngai ndũroneka. Nĩ tondũ tu akiuga ũhinga. Haha ona ndũnagweterwo tharia kana ũmaraya. Ona ndũnagweterwo ũici. Haha. Bwana asifiwe sana. Uwe kwa jeru kuu ndũngĩoneka. Ũroneka gũkũ kuo hinga. Nawe ũrakĩoneka ũtariĩ ta mũndũ mũkuũ. Tanjĩra ngĩringithanio na mbĩrĩra. Nĩ tondũ wa ũhinga. Nĩ tondũ wa ũhinga na ũru wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Tanjĩra mũkĩrĩte tha icio mũkĩrĩte na mwetereire mũigue kiugo kĩa Ngai. No harĩa mũraiguĩra kiugo kĩa Ngai rĩ, Ngai ũyũ rĩ arona hahana mbĩrĩra. Rĩu waigĩrĩra thimũ ĩno yakwa hau rĩ, watuĩka ũcio nĩ mũndũ fulani. Ngai ũrotũteithia. Ndũkanareke na ndũkanone kĩgongona gĩkĩ gĩtariĩ mbĩrĩra. Na angĩkorwo wanakĩona ta mbĩrĩra na nĩ niĩ mũrĩithi, Ngai ũndeithie na ũndekere. Angĩkorwo nahanda kĩgongona na kĩndũ gĩgwĩtwo ũhinga, Ngai ũndeithie na ũndekere. Nĩgetha andũ aya matikagae gĩkuũ, tondũ mbĩrĩra-inĩ nĩkĩ kĩngĩ ũngĩkĩgaya tiga maroho mogũrũkire.
tiga maroho ma legion ri niki kingi ungikigaya mugae maundu me muoyo kigongona-ini giki kia Ngai. Ngai aromuteithia. Mugae maundu me no hoti kigongona-ini giki kia Ngai. Mugae maundu me na hinya, mutikagae maundu na maroho moru. Bwana asifiwe sana. Ngai arondeithia ndikanarĩria andũ aya no hinga, ona ndikanarũgame kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church no hinga, tondũ andũ aya matikarathimĩka Mwathani, tondũ ũrakĩrũthĩrĩria warora ũhinga wa mũthĩnjĩri Ngai kana wa mũtungatĩri ũrĩa wĩho, ũkona tarĩ gũkuo gũkuirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu arotũiguĩrĩra tha. Ngai uyu arotũteithia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na ũhinga nawe, na kaingĩ ũhinga ũrogamagĩra mbeca-inĩ. Ngamenya wĩna mbeca cigana ũna, ngagĩa na ũhinga na mbeca ciaku. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ ũru kĩgongona kĩa Ngai kĩhandĩtwo na ũhinga, tondũ kĩaringithanio na mbĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ũhinga ũraringithanio na mbĩrĩra. Atĩ kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ, iria cionagwo irĩ thaka na igũrũ. Hallelujah. No thĩinĩ ciũrĩte mahĩndĩ ma andũ akuo na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 28. No taguo na wanĩrĩre harĩa ũrĩ, no ũkiuga ameni. No taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Ngai ũrotũruta ũhinga-inĩ na waganu-inĩ ũyũ. Tũroneka tũrĩ athaka, tũthondekete njuĩrĩ, twĩhakĩte wanja na wanjirũ gũkũ, na tũkehĩka kamano wa rangi mũtune, no thĩinĩ tũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Ngai ũyũ arondeithia. Na waganu ndanekĩra kĩgongona-inĩ Ngai ũndekere. Ũhinga ndanakorwo naguo kĩgongona-inĩ Ngai ũndekere. Andũ aya waganu manekĩra kĩgongona-inĩ Ngai ũmarekere. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati. Ngoro-inĩ yaku nĩ ũĩ ũhinga ũrĩa ũkoragwo naguo nĩ kiro cigana, nĩ lita cigana. Rĩu ũngĩthimwo na lita kana na kiro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arondeithia na Ngai witũ arogũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũrute ũhinga-inĩ ũyũ na waganu-inĩ ũyũ, na Ngai atũhonokie. Na ngwĩraga ndũkanone wĩ mũndũ mwega. Ira ndĩracereirwo nĩ bishop ũmwe na mũtumia wake, na marokaga tũhoe na maroimĩte kũraihu mũno, na Ngai amũrathime ndungata cia Ngai, atĩ twatũmwo nĩ Ngai tũke tũnyitĩrĩre ngoro yaku, na tũtirĩ na ũhinga nawe, na nĩ ugereire haha na haha na haha, no Ngai egũkumĩrĩria harĩa. Bwana asifiwe sana. Nginya na tiga ndĩmoĩ, ĩgĩramerire ũrĩa Jehu etirwo, mũriũ wa mũnabii etirwo nĩ mũndũ ũmwe warĩ thĩinĩ wa gĩothi kĩrĩa Jehu mothaga. Tĩ mũrũ ũcio wa mũragani ekũrehete kĩ, ekwendaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na andũ Ngai arahũrĩte meitugĩ cia mahoya, matarĩ no hinga ngoro, ona matarĩ na kĩndũ kĩngĩ marenda, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
Uhinga witũ Ngai ũtũthengerie uhinga. Bwana asifiwe sana. Nindacokirie ngatho mũno Saturday nĩ andũ arĩa mokĩte thĩinĩ wa kanitha akuma Nanyuki na arĩa twakĩgĩire kĩrĩko na watungatĩri acio othe mokĩte. Ngai amũrathime. Nĩ gĩtĩo kĩnene ona gũka kũnjetha na kũnjiũkia ta mũndũ wa Ngai ona itarĩ wa kĩgongona kĩenyu. Mokĩte andũ makanitha matukanĩte na tũkĩaria ũrĩa twaririe maũndũ maritũ mũno na makĩnjĩra maũndũ maritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ megũka ihinda rĩtarĩ kũraihu Mombasa ahunjia matanyihĩire 25 na niĩ ndiũĩ kĩrĩa monete ariũ na ithe witũ na maroka o andũ na mabataro mao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ andeithie githĩ matiakinyithia magũrũ kĩgongona-inĩ ndikagĩe na ũhinga na andũ acio na ndigetĩye tondũ angĩ nĩ athuri akũrũ angĩ nĩ atumia akũrũ no mena igongona iria matungataga. Harĩ ũmwe wa Kĩrĩnyaga wanjĩrire atigĩtie mĩaka 3 aritae na nĩ aroragia Ngai ũũgĩ ũyũ rĩ wotungatarĩ ndaritaya-rĩ kanitha waku gũtigwo atĩ. Kĩmwĩra kanitha mwaki wa Ngai ũraragio nĩ igoto. Mwaki wa Ngai ũraragio nĩ magoto. Itonga igĩthiĩ gwetha ndungu na makara. Wa Ngai ũraragio nĩ igoto. Ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno. Ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno. Bwana asifiwe sana. Acio nao mararia Gĩthũrai 44, 45 na nakũu mwĩhoko. Ngai ndũkareke ona kana nĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndongorie ndungata na ngombo cia wĩra waku no hinga. Na niĩ ndikuga gũtongorio nĩ ngũmatongoria. Amen. Tondũ ndingĩtĩkĩra gũkorwo ndĩ rungu rwa mũndũ na ndiĩtĩkagĩra. Mwathani erogocwo. Kunda kanyamũ karĩa wĩnako tiga kũng'ara gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu na igũrũ. Ũthingu wa na igũrũ ũringithanagio na ũthingu wa nguo. No kerwo nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Rekei tũtige gwĩtuega. Rekei tũtige gwĩtua agĩrĩru. Ngai nĩ atũteithie twehere ũhinga-inĩ. Ngai nĩ atũteithie twehere ruo-inĩ. Nĩ ũraimagine ũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri ũrĩ ũhinga akĩringithanio na mbĩrĩra. Githĩ nĩkĩo twatũũra tũrĩ ohe? Githĩ nĩkĩo twatũũra tũstrainaga? Tondũ Ngai ndangĩrekereria kĩrathimo kũrĩ andũ akuo. Tondũ Ngai witũ ti wa andũ arĩa akuo. Ngai witũ nĩ wa andũ arĩa me muoyo. Ngai witũ nĩ wa andũ arĩa me muoyo. Ngai witũ ti wa arĩa akuo. Na nĩ ũgwati kĩgongona gĩkĩringithanio na mbĩrĩra. Nĩ ũgwati wĩ mũrĩithi ũkĩringithanio na mbĩrĩra nĩ tondũ wa ũhinga. Ngai ũyũ arokũririkana na Ngai ũyũ arokũrũĩrĩra. Tweherie ũhinga thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ.
rekei tweherie uhinga thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tweherie uhinga. Na tarekei ndĩmwĩre, nĩmũrona ũguo atungatĩri maranjetha, ũhoro ũcio woimanire na inyuĩ, woimanire na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe. Nĩwona ũhoro wa gũthiũrũrũka kaunti woimanire na mwarĩ wa ithe witũ ũmwe. Ũmwe wanyu akĩhoya na rĩu akiuga, na rĩkorwo mabishofu macio no moke kũrĩ we, na rĩkorwo andũ acio no magũcarie. Ti niĩ ndikwenda kũrũgama ta Elisha, tondũ ndarũgama ta Elisha ũthĩnjĩri ũgũthirĩra hau. Tondũ ũtungata wa Elijah nĩguo watigĩirwo Elisha. Elisha ndatigĩire mũndũ, athire naguo nginya kaburi-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wainherĩtire ũhoro wa ũnabii ũyũ. Woimirio na inyuĩ. Mwarĩ wa ithe witũ ũmwe agĩcakaya akĩrĩra na kĩgia kĩũria, na rĩkorwo mabishofu macio no moke na kũrĩ we, na rĩkorwo atungatĩri acio no moke magũcarie. Rĩu-rĩ, ũcio nĩ ũhoro ũrĩkũ? Nĩ ũhoro mũritũ. No ũgathikĩrĩria thĩinĩ waku ũkaigua nĩ ũhoro wĩna Ngai, no ũhoro mũritũ mũno. Tũtinathi mĩeri 3. Ũrĩa ũngĩ nake agĩteithio nĩ Ngai, na rĩkorwo wathiũrũrũka kaunti ciothe, nĩ tondũ wa magongona marĩa maharĩrĩirio mũthamaki wa nduma. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre, mbara ĩyo andũ marũĩte kũrũa, andũ mathiĩte gũthiĩ, na ngera Ngai nĩ thengio. Nĩ tũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ makĩria mũno, no ũgakoraga ũndũ ũcio nĩ wahũtha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũthiĩ, andũ nĩ athiu. Ũguo nĩ wĩra tũremagwo nĩ kũgaya. No rĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ndakinyire ngĩmũthomithia ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, andũ aitũ, rekei tũtige gũkĩrwo nĩ ndũrĩrĩ, gũtuĩkage magongona ma wĩra wa Ngai, no rĩrĩa tũretio sadaka, no rĩrĩa tũretio mĩhothi, no rĩrĩa tũrerwo ũhoro wa sacrifice. Andũ acio marutaga magongona ma Ngai cia mĩhianano, matwaraga indo ciao anytime. Mũndũ akaigua ndarathimũ nĩ kũrũgama na wĩra wa Ngai, ĩtarĩ sadaka, ĩtarĩ tithe, ĩtarĩ kĩ, nĩ kũrũgama na wĩra wa Ngai. Na kũu nĩkuo ũtungata ũtheremagĩra. Na thutha wa andũ acio a Ngai erĩ meka ũguo, ũtungata ũcio nĩ ũtheremete mũno. Na ndiramenya andũ maramenya atĩa, andũ marawiga atĩa. Nĩ tũroka gũgwetha mũthenya mũna, nĩ tũgoka no twethere handũ tũngĩkoma. Ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩgũtwara, nĩ ngwarĩra matiresi kũu njatha-inĩ na mũrugĩrwo kũu. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Saturday ĩyo nĩ ndarĩrĩire Ngai mũno, na ngĩthaitha Ngai mũno, ngĩmwĩra Ngai, ingĩkorwo ndĩna ũhinga wĩra-inĩ ũyũ njehereria, tondũ ũrĩa ndambĩrĩria kuona, ũtheri ũrĩa ndambĩrĩria kuona nĩ mũritũ, na ndingĩenda kũrĩithia kĩrĩndĩ kĩa Ngai na ũhinga. Niĩ ndingĩrũgama na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũmenye na nĩkĩo ndĩmwĩtaga ndungata. Niĩ ndingĩmwĩta acirika. Na nĩkĩona rĩngĩ ndahiũkĩrwo ngagũkũma, ndona nĩ ũroma njĩra cia ũrenda gũtuĩka mũcirika. Bwana asifiwe sana. Ikara wĩ ndungata ya Ngai, tondũ Ngai nĩ arĩkwaragĩria na ũkamenya ibataro rĩrĩa rĩbataranĩtie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nake Ngai agakũrathima nakũu. Ũgathagathagio, ũkerwo ĩhĩ milioni ĩno twara kĩgongona-inĩ, twarĩra gĩthire, nĩwe mũthĩnjĩri Ngai Theophilus Church athiĩ akũrathime, nake arute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ndigacirorie rĩrĩ ma bling bling-inĩ,
mwathani arogocwo ati wone ndamberia guka na chaini haha na ndiikagira nie ndiikagira na tuingi tuheagwo ni andu twagoro muno na tugorudi ndiikagira tukoo turi guku tu bless twega muno no ngaigua ngoro yakwa ndirenda kindu kiria njikiraga ndareherwo ni andu ni gacati ta gaka kafulana turatu nuko no murehage tatu andu a Ngai ri ni tu ndiri thina na tu no ndukarehe twara ithi tondu ngukaiga hau we tondu nyumite refu eyo mwathani arogocwo ndukoigia ati ukurehe kari ukuhota wale mune gukinya githimi kiria njikagirwo gatigana nako ukahota uhoro ucio gakinya hau Bwana asifiwe sana tondu wega kwiaria hati bata wa unuhe ngiri yaku na ndigucoka na thutha ngukenie Bwana asifiwe ti hindi ndirambiriria ni thiangite na ni ndihite thogora Ngai witu ni Ngai ariu na rithe witu rekei tweherie uhinga thiini witu nigetha twirathimirwo ni Ngai nigetha tutugirio ni Ngai Bwana asifiwe sana tajira kiugo giki ni kiritui kiranenehera ngoro yakwa na njira ya meciria manene muno na meciria maingi na maundu maingi makarahuka thiini wakwa tareke tugicokerera ingi Mathayo 23:27 ati kai muri na haroi inyu andiki marua na farisai hinga ici ni gukorwo muhanaina na mbirira nyura imagine ndi haha na ni ndirarekereria kirathimo Jehova Ngai aromurathima na aromumenyagirira no Ngai akirundiriria kigongona kiria ndugamite na mundu uria uramurathima ahanaina na mbirira tondu wo hinga tu just only that Ngai kieherio hinga nigetha ona ngirathima ndungata ici ciaku njehererio hinga mwathani na ndikuga ndiri ndakorwo naguo ndikuga ndi mwega nie ndiehothaga githuri gia kwagira ngirathima andu aya ndigakorwo iguru riranyona ta mbirira ni tondu wo hinga ngikuhoera mabataro maku gutigakorwo mahoya mata marahoerwo mbirira-ini tondu muhoyaneri ni tondu wo hinga aronwa hana mbirira ni tondu wo hinga Bwana asifiwe sana ithe ndimukomete thiku ithatu njega nginya mukamaka mukarigoka kurathia ati uguo niguo roho wa Ngai arutaga wira uguo no kwi mundu taiguaga ataguthukiirwo nugu muthe ni kumwira ndiramwira twetikire tukweherwo hinga-ini nigetha twirathimirwo ni Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witu ni Ngai ti ati ndimenyaga ria ndirakumana menyaga piu na ngarura muno no he mundu muranjirire Ngai mawekire wega ni undu wotu uria kwari kururu micemanie mwetiragio ni kuguthuka ajira kuri thimu twahurirwo tukihurio ngituga abai mutige muthene arurire muno Bwana asifiwe sana Ngai witu ni Ngai roho wa Ngai ndahithaga andu ake ndundu na nie Ngai uria njaragia uhoro wake ndari ahitha ndundu na kwi hindi Ngai anguragiria uhoro wa andu ngamaka ati nginya ngareherwo mundu akomete nona mundu uyu okire gwikona nona negukira arakarite nginya ngoria Ngai uhoro wa Ngai ni mwega ariu na rithe witu nona mundu uyu arabanga undu muna na magatungana muthenya muna uguko kawari haha mbere micemanie gatira Bwana asifiwe sana nona aya mekwihingirite wabici-ini na gutiri ndungi mekwaragia ona gutiri kiugo giakwa mekwa ni njuku na mibango ya kumenereria wira wa Ngai na ni ugwetirwo ho ni ng'ania uguko karia we micemanie gatiro
Bwana asifiwe. Tondu Ngai ndari ahithandoke ndundu. Rekei tuikare tutari uhinga-ini wa Ngai, uhinga-ini nigetha Ngai witu ururumuke thiini witu, na wira wa Ngai ugacire thiini witu. Amen. Na uhinga ni urite andu aingi muno. Alafu uhinga ni muru. Uhinga wendaga goko gathekia, ukanyonia turi o hamwe, no ngoro-ini ndame tutire hamwe, wewe haha ceremonio, nigetha coke thimwe no uri ungi naguo mathekie. Uguo niguo uhinga urutaga wira. Uroneka utarie mbirira, kio ngwiraga ugakindiria, gatiga mbururu. Bwana asifiwe sana. Ugacoka hwaini ugoka mahwaini mahwaini, ukang'ethera uguo. Ugacoka ningi ukarora itherero, ukang'ethanira uguo. No koyo ni kamera teno ndumenyekaga. Ni uhinga utarie ta mbirira. Ona ungikona laini 800 cia Biblia utarie ta mbirira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ya mundu wa Ngai ni ikorwo ari ndinoiga ya muthuri kana mutumia, ndoiga ya mundu wa Ngai. Ako wi mutumia mundu wa Ngai, yaku ni ikorwo ari na sa yaku igakorwo ari sa, nigetha ndugacukirwo hinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai arotuiguirira tha. Ariu na rire witu, wi hari uri, ndikwenda wonekane uhana mbirira ta maka wi muoyo. Tiga kuringithanio na kaburi, tiga kuringithanio na mbirira, ni tondu wa uhinga, ni tondu wa waganu. Kei tutige kuringithanio na kaburi. Ithuĩ tutikaraga tuburi-ini. Ithuĩ Ngai witu e muoyo to twi muoyo, na Ngai witu menye ti wari akuo. Ngai witu ni wari me muoyo. Bwana asifiwe sana. Kwihindi uteng'eraga ukahuma, kwihindi uteng'eraga ukanoga, no ndaguthaitha uma kioho-ini kia uhinga. Yaku reke akorwo ari kuheana gwaku, gutugana gwaku reke gukinya iguru kuri Ngai. Bwana asifiwe sana. Utari no hinga. Ni kuri andu maheanaga no hinga. Ni kuri andu maheanaga nigetha monekane. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha. Tareke tuingire raini ya 29. Kai muri na haroi, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mahiga, na mũkagemia mahiga ma kĩririkano. Haha nĩ ndamũthomeire mũno, mahiga ma kĩririkano kĩa andũ arĩa athingu. Ningĩ mũkoiga atĩrĩ, tũngĩarĩ muoyo ithuĩ matukũ ma maithe maitũ, tũtingĩagwatanĩire nao magĩitithia thakame ya anabii. Tũngĩarĩ muoyo ithuĩ matukũ-inĩ ma maithe maitũ, tũtingĩagwatanĩire nao magĩitithia thakame ya anabii. Nĩguo Afarisai na andĩki marũa maroiga, ithuĩ na matũngĩarĩ muoyo, na nĩmekwamba Jesũ aya, ithuĩ tũngĩarĩ muoyo tũtingĩoragithirie Jeremia, ithuĩ tũngĩarĩ muoyo tũtingĩoragithirie Isaia, ithuĩ tũngĩarĩ muoyo tũtingĩatigĩrĩire Shadraka na Meshaki na Abednego na maikio mwaki-inĩ. Ithuĩ tũrĩ ahonoku. Ithuĩ ti ithuĩ tũngĩruta wĩra mũru na marorete kwamba Mwathani. Nĩ ũhinga, nĩ ũhinga mũtheri. Matukũ-inĩ ma maithe maitũ matũraga mateng'eragia anabii, matũraga mateng'eragia andũ a Ngai. Niĩ ũcio wĩra ndingĩarutire. Haleluya. Ndiũĩ kana nĩtũratwarana ariũ na ithe witũ, na nĩwe nĩ mwendetwo nĩ Ngai. Ngai nĩ amwendete mũno. He mũtumia mũrandutĩire nĩ erĩ kana atatũ, marandutĩire ũira
uhoro-ini uria turorete kuingira thiini waguo wa first fruit January, mutumia ucio aranjirire atiri na aranjirire no ende uiro ucio wake awandike uke woro-ini o mwaka ri arakoraga ni ahuthagira hakuhi milioni na murimu gwake mucii. Riu riria da introduce uhoro wa first fruit ri na andu aingi mamiririkanite ni makitio ni andu aya Ngai haya ati akirutana ruo muno akiririra Ngai muno no cie guku bururi-ini wa Kenya akira Ngai niguo waria uhoro wa first fruit ya kiambiriria kia mwaka na twathomerwo maandiko thiini wa ibuku ria Nehemia twathomerwo maandiko thiini wa ibuku ria Deuteronomy 26 na twathomerwo maandiko maingi ni nguruta akiruta na nima ni ahurire thimu akijira ndaruta mbeca ici riri igongona ria ruo riri igongona na ingihoya uhoere niguo njirire uhoere mahoya special ma first fruit Ngai akindeithia kuri undu aragerera na ni ndathire na igongona riake kigongona-ini Mwathani arogocwo na andu aingi aria hoire kigongona-ini na mena uira magongona mao ni mohoretwo kundu kuingi muno na ni mukuona Ngai ni mukona Ngai na mwina uira uguo aranjiraga ndamenyire muthuri wake akihona ndamenyire we akihona ati maroranagia atiriri twirigite kunyua dawa ri itatiga ni kuma January mwisho itakinyuite dawa na ni mwaka urorete guthira muthuri yake mwira atiriri ni waririkana ni twarutire first fruit kigongona-ini kia Ngai muthuri akaramurite murimu uria ndari naguo wa mahindiri wathire ku matiramenya inu andu maringagirwo ciama matekumenya kiama nikiringikire. Bwana asifiwe sana. Ndukahuthie undu o wothe urerirwo kigongona-ini na ndukahuire Ngai witu ni Ngai. Ndukahe kuira undu uyu na ndukahe kuuhuthia uhoro wo hinga na ndugatuike muhinga kigongona-ini. Ruta uira wa undu uria winaguo ndukahenanie ni ndugoke kundutira wira wa maheni ati nigetha ngwende kana nguhe handu geithia andu to no ndimenya nireke ndimwire ni ndi ndarutirwo wira wa maheni ni mundu kigongona-ini giki. Andu marutaga uira uria wi wa ma na andu matifikaga uira Theophilus Church. Voigwa mundu akiuga ni mwikire voigwa mundu akiuga ni muririkane uira wa ma ni muririkane voigwa mundu akiuga ni muohore uira wa ma ni muohore. Haiya tondu cio ni we Ngai tondu ndarutire andu ngimera tiga guka kuhenania uira wa maheni ati ukage kuruta uira nigetha uhurirwo ruhi. Ndirari murwaru wi riu ni ndirahonire ndungata ya Ngai yahoera ni itakuhoeire tiga kuga ni kuhoeire. Bwana asifiwe sana. Uhoneire mandiri prayers yuga ndahoneire mandiri prayers riria hinya wa kuhonania warekereirio riria hinya wa kuohoro warekereirio ruta uira uria wiho nigetha uteithie Ngai uria we tutikona tuhana mberera tondu nducio ni urekira ngoro yakwa kieha. Andu ni matige kuhenania na mawira. Andu ni mahenanagia na wira tondu urendo nawe gukorwo ho wira-ini na wira ri
umenye nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ Biblia, nĩ mwĩtĩkĩrie nginya nĩ Kũguũrĩrio 12 atĩ tũrĩtwaranagia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũguo rĩ, tiga kũhenania na ũira, wacha udanganyifu. Ona kaba wa mũthuri ũrĩa ndamũheire ũhoro wake wa Ndondora, okire kũruta ũira, akĩambia gwetha mũhuko, akĩũria nyina wa ng'ania kawira wakwa ũrĩa ndĩrandĩkĩte ira kandi ũriganĩire, gwĩkorwo nĩ ũriganĩire mũciĩ. Akiuga ndikũruta ũmũthĩ, mũreke ngoka Sunday ndute ũira tondũ ũrĩa kwandĩkĩte nĩ ũriganĩire. Na Ngai agĩtigwo arĩ Ngai na agĩikara thĩ tondũ angĩarutire ũira ũrĩa atandĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Ruta ũira atĩrĩrĩ, nĩma kiugo kĩa Ngai nĩ kĩambĩrĩirie gũkũra thĩinĩ wakwa. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ matararĩa kũhunjia, no nĩ mũgaĩte ũhunjia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ matarĩa kwĩhokerwo kĩgongona, no nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na gũkirĩrĩria gwaku na kwaga ũhinga na ũkanyuithia, ũkahe mũtungatĩri tũmaĩ na ũkamũhe kajuici. Bwana asifiwe sana. Ũkagaya ũnabii ũcio, na wagaya ũnabii ũcio kũũrathĩra kũ na kũũrutĩra kũ? Nĩ Ngai ũgũkwĩhokera kĩgongona, nĩ Ngai ũgũkwĩhokera maũndũ manene ma ũtungata. Bwana asifiwe sana. Tondũ maandĩko maya no moigĩte atĩ ũrĩa ũgakundia mũnabii tũmaĩ nĩ agakundio nake na nĩ akegaĩra ũnabii ũcio. Ũguo nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ maandĩko. Tondũ no nyuĩte tũmaĩ twaku rĩ, ona kana nĩ twa ciringi 1 rĩ, ũgaye ũrutani ũrĩa Ngai witũ atũrutaga naguo kĩgongona-inĩ. Ũgĩe na kiugo kĩa Ngai nginya andũ marigagwo atĩ kayũyũ kiugo kĩa Ngai twatigĩrĩire te mũkaridei. Aya tamaka nĩ arathoma maandĩko, tamaka arathoma maandĩko na aya na kweli Ngai nĩ ekaga. Tondũ nĩ ũgaire, ũkĩgaire. Bwana asifiwe sana. Ũkĩgaĩirwo nĩ mũgai na ndũrĩ no hinga na kĩgongona kĩa Ngai. Tau ningĩ makaga nĩ njatha-inĩ hota kũrũgama mũndũ ahunjie, ũgathikĩrĩria kiugo karigwo atĩ Ngai ũcio na arakĩhunjia erebo-inĩ ya apostle, ũcio na arakĩhunjia erebo-inĩ ya pastor, ũcio na arakĩhunjia erebo-inĩ ya ũndũ fulani. Ũngĩambĩrĩria kũhũra andũ acio rĩ, githĩ tiwe wenina? Githĩ ti kũnyitĩrĩra andũ acio tondũ ndũrĩ na ũhinga nao? Githĩ ti kũnyitĩrĩra andũ acio tondũ ndũbatiĩ gũkorwo na ũhinga nao? Na ũkama encourage mũno tondũ makĩgaĩte. Tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ akũnyuithĩtie tũmaĩ, mũndũ ũcio ekwekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ we, ekwaga kũgaya nĩkĩ? Na nĩ wamenya nĩ kũmuonia ũhoro wa kũgaya beba. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ beba nĩ ĩgayagwo, na ĩyo nĩ mũkũrĩ handũ a Ngai, ona inyuĩ nĩ muoka mũno. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩkenagĩra Mwathani tondũ ũtugi wa Ngai, mathaa mwatwara kwa andũ a Ngai inamo nĩ magĩteng'eraga rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Beba nĩ ĩgayagwo, na ũtarĩ na ũhinga rĩ, na ũtekũrĩa ng'ũrũ rĩ, nĩ ũgayaga beba. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa magĩaga beba rĩ, ti kwaria mũno, ti kũrĩra mũno, ona ti kwanĩrĩra mũno. Gũtirĩ maũndũ matarĩ kitchen gũtirĩ maũndũ ũtarĩ kitchen cabinet yaguo. Nĩkĩo kuona Jesu Kristo athiĩ na arutwo ake keheri-inĩ akamaruta. Na nĩ ũĩ arutwo a Jesu Kristo marĩ na ũgĩ extra. Ngwĩciria maikarĩte iria-inĩ gũtega thamaki makohĩgio nĩ mathĩna. Ta wĩcirie nĩ agima na nĩ mathiũrũrũka ũtare
chapter ineria moigeire tuonie kuhoya. Tondu maigua mahoya ma Jesu Kristo matiegũmagĩra ũrĩa twĩgũmagĩra. Kiugo kiu nĩ kĩritũ gĩatuonie kuhoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩtia bĩba. Tondu wĩna bĩba ya mahoya Mwathani rĩ, mũrutani mwega, tondu wĩna bĩba ya mahoya rĩ, ndũgĩtuonie. Tumenye na ithuĩ kũrĩa tũgũkĩgerera. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tuonie kuhoya. Nĩ bĩba metirie. Na atĩrĩrĩ, nĩ magĩire nayo kana matiagĩire nayo. Ona ndũkĩnjokerie. Ĩyo nĩ bĩba metirie. Maikarĩte ũguo keheri-inĩ. Makĩona na mũndũ ũyũ nĩ Ngai biũ. Ũyũ nĩ Ngai. Ũyũ nĩ Ngai. Makĩmenya nĩ tũkwenda kwĩgĩra na bĩba. Nĩ tũkwenda kwĩgĩra na hinya ta ũrĩa mũndũ ũyũ enaguo. Na nĩ mamenyire nĩ gwĩtio ĩtagio. Onawe no wĩtie bĩba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aromũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na gwĩtĩkĩrĩka gũkũ Ngai arokũhitha mũno. Nawe ũkorwo ũtarĩ na ũhinga nĩgetha ũheo gwĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ũkorwo ũtarĩ na ũhinga nĩgetha ũheo gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtia bĩba. Nawe no nginya wonio maũndũ marĩa ũkũgerera thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe nĩ ũkũbatara bĩba. Nawe wĩtĩkĩre kuuma ũhinga-inĩ. Na ndũgetĩkĩre gũtaganĩria. Wĩitherero wĩ rũgũrũ. Wĩnakũ? Nĩ ũhinga. Tondũ nĩrenda haha wonwo wĩ mwega. Haha nĩrenda wonwo wĩ present. Haha nĩrenda wonwo nĩ ũkinyire tene. No. Tua matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Be strong. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ tondũ wa ũtugi na hinya wa Ngai. Andũ arĩa matũmagwo moke matege andũ na matuĩrie andũ. Ngai aromakania. Tikũhoya andũ matigakinye itindiĩ-inĩ iria maratũmwo. Na ndingĩenda mũhĩngĩrwo njĩra-inĩ. No mwakinya kũrĩa mũrathiĩ Ngai aromũhonokia. Ngai witũ amũrathime mũno. Na Ngai witũ amwĩke wega. Na nĩndĩrariganĩirwo nĩ kũneana Bibilia ĩno Grace nĩ aramĩtĩtie nĩgetha mĩthondekithie. Yagũithĩrio gũkũ no mũndũ ũtendaga kuona Bibilia. Agĩtakĩrĩ ndwarĩ gĩtũ. Nĩngiuma nayo. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩikare hamwe na inyuĩ. Ngai witũ aromũgaithĩria o kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgĩe na thayũ na ũgĩe na gĩkeno na ũgĩe na hinya wa Ngai. Na ũgĩe na bĩba ya Ngai. No ĩno nĩ gwĩtia ũgwĩtia na nĩ ũkũnengerwo. Nĩ kũrĩ maũndũ marutagwo mũndũ etia. Thayũ na gĩkeno irogĩa na inyuĩ. Na twetigithũkania na mbara ciothe na mĩtino yothe. Na twetigithũkania na mĩrimũ yothe ya Saitani.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũthenya wa rũciũ nĩguo tũkoragwo na kĩhunjio thĩinĩ wa Jambo Radio, na tondũ wa mathaa ũrĩa mahana, rũciũ tũtikaingĩra tene, tũkaingĩra thaa 10:30, na mathaa macenjia rĩngĩ no tũrĩrwo, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe mamenyithagia ndũkaingĩra tene. Mathaa nĩ macenjirie. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ tu wa gũtũma wambarario nĩ Ngai. Kwaga kũhĩnga mũndũ wa Ngai nĩ ũndũ wa gũtũma tu Ngai akũririkane. Ngai aromũririkana, Ngai aromũrĩithia na amũmenyerere, na Ngai aromũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ manyu. Na ndũkae kwĩira, na ndũkae kwĩhũthia, ndũkae kwĩnyarara wĩra-inĩ wa Ngai, ndũkae kwĩnyarara mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, ndũkae kwĩira. Ngai akũrathime na agwĩke wega, Ngai akũrathime na agũtũrie, Ngai akũrathime na akũmenyerere. Ngai twetigithũkania na mbara ciothe, na twetigithũkania na mĩrimũ yothe, twetigithũkania na roho ũrĩa ũngiũnũha ũhonokio witũ, atĩ tũbĩndi kĩhonoko-inĩ. Tũtikũbĩnde, tũgũikara tũrĩ aruru nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai aromũririkana na Ngai aromwĩka wega. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe, ndamũtigithũkania na ũru wothe, ndamũtigithũkania na mbara ciothe, na ndathĩrĩria moko manyu kĩrathimo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bye bye, God bless you. Tuonane hwaĩ-inĩ, na rũciũ nĩguo tũgakorwo tũrĩ thĩinĩ wa Jambo Radio kuma thaa 10:30. God bless you. Tuonane hwaĩ-inĩ thaa 4.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Kiumia giki gĩa tarĩki 17 mweri uyu ithuothe turacemania kuria Shiro tukiringithia kigoco kinene na kiria tukurehagira o kiumia gĩa gatatu kia o mweri o ta uria maandiko mathanite thiini wa mathaa 19 muraini wa 26 inyuothe muri anyiti ogeni amu maundu mothe mahotekekaga ni Ngai. Thiini wa igongona riri ni tukanyitanira na Theophilus Praise Team magitutongoria na nyimbo tumugoca mwathani na manaroho nake Archbishop John Githiri atuihurire na aturute na njira ya kiugo kia Ngai mutura muoyo na ni hindi andu mekumenya na megutaukwo Ngai uria twaragia horo wake uria atari na uria hana na ni njetereire kuona uhoti wa Ngai uyu ni njetereire kuona hinya wa Ngai uyu tondu ndacenjagia kana akagaruru thiurute wira no thukume na hinya no rehethi na ni wohorwo na wira waku ni muohore oguo ruta wira urihe Bwana asifiwe sana. Gutire kiama giguka ati kiurihirwo mathire ni kiama kiria wira uria twaruta muthenya wa umuthi githe tutianengera Ngai mwene ithuĩ wira ndakirute wira ari we haleluya na ithuĩ twikire kio moko-ini maitu na turirikana kuriha ki ni kiumia giki kana Sunday no ya tariki 17 mweri uyu kuria Theophilus Church Njathaini Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ ndukanatire.